Kigomano gĩa kũmũrĩka ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ gĩatabanirio kĩrehire hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte bũrũri-inĩ. Nyingĩ iria cianyitire itemi harĩ gũteithĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gũkinyanĩria gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ makamicina atatũ a IEBC arĩo Muikariri gĩtũ Wafula Chebukati, Makamicina Abdi Guliye na Boya Molu merahiire maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria kamĩtĩ-ini ĩno thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka mũgwanja ĩrĩa makoretwo magĩtungata. We are the first commissioners to finish their term or their tour of duty in office for a very long time. And it's something we are proud of, and we believe that those men and women who will be entrusted to push the wheels of electoral management forward in this country will learn from us and will do better than us. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Kamicina Abdi Guliye handũ-inĩ ha atatũ aya, mathingatĩte thirikari na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia ũgitĩri wa aruti wĩra a kamĩtĩ ya IEBC makĩria ihinda-inĩ rĩa gĩthurano, kũrũmĩrĩra ciĩko cia kũragwo na kũgurario ũru kwa aruti wĩra a kamĩtĩ ya IEBC hĩndĩ ya ithurano. During elections, the commission staff are endangered species. I'm sure you know by now, we lost our colleague, just as we lost our other colleague in 2017. A lot of our staff were mistreated, both at the National Tally Center in Bomas and across the country. They do not deserve such mistreatment. We call upon you as stakeholders in electoral processes to please stand with the electoral management bodies, poll officials, staff. Atatũ aya leo Chebukati, Guliye na Molu makahurũka wĩra ta makamicina IEBC tarĩki 17 mweri ũkĩte, thutha wa gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka mũgwanja na kũrũgamĩrĩra ithurano igĩrĩ nene bũrũri-inĩ gũkũ magĩtĩĩra ũtungata ũyũ wahota gũkorwo nĩ marahingirie cioneki ciao kũrĩ bũrũri. We want to tell the people of Kenya, we have a highly respected electoral management body in Kenya. It's a treasure that you have as people of Kenya. Please support them, help them, for them to do better elections for this country in future. Ikundi itiganĩte cianyiti itemi gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ta NCIC, mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti, UNDP na ingĩ cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ nĩ itũgĩrĩtie ũtabania wa gĩthurano kĩhĩtũku ta gũkorwo waheithirie bũrũri wa Kenya gĩtĩo, nĩ gũkorwo kĩrĩ na waragania gũkũ mendekithĩtie ũnyitĩrĩri makĩria kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC. IEBC to enhance their communication strategy and stakeholder management. Safety and wellness of IEBC officials. Enforce Chapter 6 of the Constitution on healing and integrity. Thank you, Dr. Girivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.